na tondu ni muitu nyumba nini andu mendaga gucira utuku na tondu magongona ta maya matiko me maingi ciana cia Ngai ni wega tuona kanya tukahuthira wega tutanahoerwo nigetha turie kwenda gwita makumbi aba uke tondu ni ugihire muno maundu ma mirire utariria andu mambagia kuria atia mundu oyaga ki atigaga ki itiguo nigetha tutikahingane muno twathie haria tondu makumbi ucio niguo wira wake iyo niyo profession laini iyo mibange mundu wa Ngai o mundu na wira wake no irio icio na kigeri kiria kigeragio kirore kana ni njiganu mbira tukurihite tutigagikorwo ni tukienjirwo ucoke ukirore muigana wa andu aria makiri kuo rore kana ni njiganu no mataririe haria mundu ambagia. Karibu sana Makombe Pilot, asante. Ni karagia kahuthirwo wega reke ngoni reke kahutagio na makumbi check. Oh yes. Muriega ringi. Bwana asifiwe. Ndetwo nigetha ndaririe uria tukuria na mutaratara uhana to ati mutungatiri witu Mwangi Zakayo hamwe na atungatiri aria angi twarikia kuhoerwo mahoya ma kuria nio megukira tuikarite thi mathie marie moya irio macoke haha thi tucoke arume mathie marie ndui ni ndiratariria mathie marie atumia mutumia uria ngatha okiraga gukira tene akahangira muthuri so mona ni twaria wega riu atumia mutume thutha na iretu ninyo muririkiriria na undu ucio ni ukwagirira so no wite Kezia ahoithirie irio. Asante. Kwambite gugwita ni tondu wa maundu mau no ni ngwenda gutwaririe nyeni cio yagirwo ha na thukuma cio yagirwo ha na cabbage otherwise niguo ngukwirite wike urarumirira o uguo thani hari eri. Yes. Niho ndona kindu gia mbere kiri na tukurikiriria na stew. Koguo ni habange o wega. Githĩ tiguo? Tũrĩ Makombe Pilot ruhiro wega. Etagwo Musafiri Caterers ucio arugagira na noyo gaturugira uhiki. Alafu ni ngwendaga riu maundu macio makorwo marahuka nigetha twahoya maroho mau mothe makorwo ni mahorerio. Nikio gigutumite muigue ndamwita mbere nigetha riu Kezia tuhoera akirie magongona mau mothe mararahuka. Othe amakirie na mahoya maria kuhoera turire Kezia wa Kariuki ruhiro wega. Karibu sana Kezia uka. Oe na wote kigo kigicokia ngoro icio mwihoko. Muriega. Mwathani agocwo mwena wa kigongona na ageni othe karibuni sana iruga-ini riri turugeirwo ni Wanyoike ona gutuika Makumbi ni ambia gutuhinyiriria o riu tene na Karo ni aroria andu aria ni wathuri kwao kana no ma represent meci yao na aria maratuikire nyakenyua juzi no wega mage consider ihinda-ini ta riri koguo thengio muno njitagwo Kezia wa Kariuki na ni ngwenda tuhoere irio koguo tuinamie mothiũ maitũ. Mwathani thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho thengio ni tondu wa mahinda maya ma hwaini ni twakwambararia na twagutia ni tondu wa gutuiguira tha na gutuhe hinya. Jehova Ngai hena irio tuhaririirio mbere itu ithu tukwenda gugucokeria ngatho ni tondu twina hinya wa guciria na ni utuhete. Ni kuri na angi matari na hinya wa guciria ona menacio na ni kuri na angi matari koguo matikuria. Jehova Ngai twaguthaitha ucirathime cituike kiguni kuri miri itu nigetha tuhote gugutungatira thiini wa ritwa ria Jesu tuhoya na twacokia ngatho amen. No anga ngugikara thi na ni ndugamire mundu ahoera irio nigetha andu metikie ni ciagira ati mahoya ni makinya ri ambaga akahiuka ho nigetha kungikinya kwina saitani itanaigua yambe kugerengero we ugere ho nigetha twitikirie riu metha ya tungatiria itu na ageni itu agitio muthimwete gia kuria muthimwete uguo na mucoke o haha
nigetha riu njoke batithie andu aria angi megugithii makiriaga tondu riu tutikiri ingi ati arume uguo no tuthii tugayanite uguo na metha Wainaina ikara thi ungiamba kuria asante tukomba kuhe metha ino ina atungatiri kanyamu ga kuria na tondu mutungatiri witu ahota kwaga gukira gerai ino inyui muthite uguo anabii matongoretio ni Toni mukuria twarikia nigetha murathe wega anabii matongoretio ni Toni ni munabii no arathaga kuma mande nginya Juma Sande yakinya Sande yakinya agabutwo wira nondu asa Toni ambe uikare thi Toni ambe uikare thi ihinda no ririkinya na rikinyagio ni Ngai ukaria wi wa mbere no gukuona waria no bahati waria ni bahati ni tukuhe gitio kiu watoro wa mathani tondu wa director wa TV ya Mathioya onawe thi urie mwina wa Mbugu thii uguo muwe kanyamu MC Koge Investor thi uwe kanyamu ga kuria ona woya tumai ni tugwitikia ni warathimwo no ni ngorora muwere waku wa irio nigetha riu tucoke tuonane baadaye metha ino ya CEO na my na inyu kirai aza metha ino ni ya CEO ni cini itonga ciakwa na andu aria manduirie na ma stones ma mine no mwara ukira kirai Toni karathi Toni ni ukikara thi tafadhali tuheagenia gitio na bathi Toni asa Toni ni ukikara thi yes eno ni metha ma comrades ma investor ma CEO mahiga makwa mothe na ni Ngai waheire maya mothe yes Julius and the band ukai Julius and the band na Toni dana kena ndiyo kana tuibire kiro tonini Julius and the band twende kazi andu aria mathondekanaga ndwara matikurio muthe matigathukie ndwara koguo no mekomba ukihuruka kidogo alafu irio icio mutigagicinegere muno irugitwo na kirathimo kia Ngai ati yes okay aciari ni metikirio mambe moe irio Shiko Alice hari uri Shiko Alice tigirira aciari itu ni maria kindly tigirira aciari itu ni maria kindly laini iyo ikorwo i clear Julius ugipangaga wira nireke ndicirorere o uguo irio icio nitakula kwa macho Honorable Gatuthu Pius Julius twende kazi Julius Cake girl no githio kiria nigetha ndukana turihie goro muno keki ne twatinia thani ya irio iria warire asante asanda Dear Pius here. Pius ni wega rimuke ima igaga kuriaga hindi ciothe Asante. Pius imwe Asante. Yes. Sawa. Pius tiganaga na irio rimwe Gloria. twende kazi yes Thank you. Ha. Simon, asante. Pole tu bro. Jehova horika. Asante. Karibuni sana.
tunakula tukikunywa, mambo inakuwa sambamba. Kwe magogona maingĩ marĩa mathamakaga, ĩno nĩ kĩmwe gĩkĩrĩte mothe, kĩrĩa gĩtũmaga irĩngĩ ciothe ihuke, igathira na ikariganĩra. Kwĩ magogona maingĩ marĩa mathamakaga, ĩno nĩ kĩmwe gĩkĩrĩte mothe, kĩrĩa gĩtũmaga irĩngĩ ciothe ihuke, igathira na ikariganĩra. Kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, nĩ tondũ wa Jesũ kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre, thirĩ nĩ mũrĩhe kĩgongona kĩagĩre, kĩagĩre kĩgongona kĩagĩre.